Gikuyu TV na shirimishia wageni na dharuti ni ITU-TP.800 na guthomera nie gitagwo Moses Kanyira tukembereria mohoro waine wa umuthe ituria kihane rithiete na mbere kugumira itura ria Ramana Mirangine kaunti-ini ya Nyandarua na nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe kũragwo nĩ andũ angĩ erĩ kũgurario ũru nĩ mbatoni ya Nyanake ĩrerĩkanaga rĩu nĩcio ithiĩte na mbere kwĩbanga mwena ũcio na gũthondeka mbatoni ya gĩkundi kĩa Njakara iria irathiĩ na mbere kũnũ handũ mwena ũcio. Andũ acio maratharĩkĩirwo mũthenya wa ira gũkĩa na nĩ thutha wa Nyanake icio gũtharĩkĩra andũ acio a nyũmba ĩmwe ũndũ ũrĩa rĩu ũtuthũrĩte kĩriga na gũtũngio ngero itũũra-inĩ oria thirikari nene na honge ciothe cia wathani mũkambi mwena ũcio gũtigĩrĩra Njakara icio irathiĩ na mbere kũnyarira andũ nĩ ciahũranwo nacio na ciaikio ngono na ciaherithio. Kuringana na family no ni ati mbatoni ya Nyanake ici na area yogete gikundi kireete nyumba 10 kiratharĩkĩire muci wa ruoro rugitema na kwanjia gutharia nyumba ici cio gũkũ makimaruturura kurirwo thimu rutuku nderwo kuri andu moka kufamira muciĩ kwao moka mafamira matharia nyumba gũkũ makienda kuruta mwana ũmwe gũkũ na rĩrĩa ahingũrire ate matina mwĩra ũndũ no kumutama mamutamire mutu ucio na macoka mathi guku ungi matamanga murwa akawe hari mahututi uyu uria huri murwa nyuki amateithie mamutaimire fara mamuragira fara na akua. Hĩndĩ ya tharĩkĩro ĩno nĩho Peter Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 32 arakorirwo akĩhithũkĩrwo agĩũka gwĩtĩka mbu ya mũrũ wa nyina na aroragwo hau gũkũ nake William kũnyiha na kana kangĩ ka mĩaka 4 makĩgurario ũru na rĩu marahonia nguraro thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariuki mwena wa Orokarau. Cangĩtio mabati nĩ mbatoni ya anake mareita nyumba 10 anake arĩa marabamĩra andũ itũra rĩrĩ rĩa Ramana wa Kioko kaunti ya Mirangini. Ndĩrahoya thirikari na gĩtĩo ihinda-inĩ rĩrĩ brother ciakwa moragĩtwo ndĩroria nginya gavana wa kaunti ĩno Francis Kimemia aingĩrĩre atũteithie nĩ tondũ mũciĩ ũyũ nĩ ciana cia ndigwa itirĩ aciari na itirĩ kĩ nĩ andũ athĩnĩku andũ aya mokire kũ manjia gũbamĩra nyumba makiugaga fungua na rĩrĩa niĩ ngeririe kũgeria kũresist kũhingũra mũtumia nĩ akinyire ahingũra no ona maingĩra nyumba ĩno matinahota kũnjĩra kĩrĩa mekwendaga no kuma maumire mathiĩ nĩguo mathikirire makora mũrũ wa maitũ mamũhũra na mwana mamũtiga arĩ hari mahututi. Nĩ macokire matũngana na my brother ngũhũrĩire thimũ oke rescue gũkũ muciĩ aumĩte Ndũndũri center nĩguo acokire mamũragĩra njĩra na makua kibikibi yake. Rĩu ngaturia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thirikari tũkwenda thirikari ĩtũteithie atũrĩrĩ ciana ici tondũ itirĩ aciari rĩ niĩ hwana mama erĩ niĩ nĩ nimetaga rĩu niĩ nĩ ndona ruo tondũ nĩ mahũrĩire ciana ici itirĩ nyina na itirĩ ithe icokete ciana cirenyitaga igatemangwo ta nyamũ rĩ nĩ matamagire ũcio mamũraga macoka matamanga mwanake ũcio ũngĩ ũkomete thibitarĩ na macoka manyita makana kanini ka mĩaka 4 magatema ũthiũ. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ ngurubu ĩno ĩbangĩte ya mwena ũyũ wa Ramana tondũ ĩretwo Ramana rĩ karĩ ngurubu ĩhuana atĩa yakũragaga andũ thirikari ndĩingĩrĩre nĩ ũrĩa atĩrĩ andũ aya ũguo maroraga andũ rĩ ta andũ atakĩrĩ nyamũ. No na gũtuĩka family ĩno ĩrauga ndĩrĩrataũkwo gĩtũmi gĩa gũtũngio ngero ĩno mũnini wa commissioner wa gĩcigo kĩa Mirangini Joseph Ng'enyi arauga kũrĩ na riboti ironania atĩ gwĩkũĩrwo marekũagĩrwo atĩ nĩ mara cia woici iria ikoretwo igĩtabanio thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Wale vijana wapigwa na moja yuko hospitalini saa hii ni ya kwamba ni watu walikuwa wanashukiwa
na wananchi ya kwamba ni wezi, na ikawa ni bahati mbaya wakapatikana in that situation na wakapigwa, na mmoja akawawa, mwingine aliokolewa na polisi. Na tunataka kushukuru ile reaction ya polisi kuokoa hiyo maisha. Gukiri uguo augite uthuthuria ni wambikitwo niguo gukurana tabania ngero iyo gukwakinyiria muingi kwaga kuoya watho moko-ini mao na ithenya-ini riu mamenyithia honge cia ugitiri niguo igakorwo igitacukia makinya maria magiriire kuringana na watho. Uchunguzi imeanzishwa kujulikana hasa kama ukweli walikuwa wamehusika kwa mambo ya wizi, lakini tumekuwa tukipata reports, sitaki kusema ambaye inahusika na hawa, ya kwamba kuna vijana wanahusika kwa uhalifu, na labda kama walipatikana kwa hiyo makosa wangewawa. Gikuyu TV Hwaini, Jeta Kamau waje guthie. Thank you muno Kamau wanya guthie ni undu wa rugano ruu kuma kuria Mirangini kuria mwena wa Nyandarua. Tugithie na mbere ni ati mũmbunge wa Kandara Alice Wahome rĩu nĩ acereire Esther Wairimu na nĩ mũirĩtu ũrĩa wanyitirwo mĩgwate mweri mũhĩtũku na gwĩkĩrwo ihiga rĩa toroci kĩĩga-inĩ gĩake gĩa ũciari, na thutha ũcio agĩtumwo na ngamu ya Super Glue, na thikũ icio kana thutha ũcio aracoka ho makĩria agĩcinwo na maĩ mahiũ mũgongo. Rĩu mũmbunge ũyũ wa kũrĩa mwena wa Kandara nĩ arutĩte mũkana mũritũ kũrĩ honge cia borithi agacihe ndukũ mũgwanja ikorwo cianyita kĩmaramari kwa ũguo atindĩkĩrĩrie ikinya rĩake watho. Kĩaria hĩndĩ ya icera rĩake mũciĩ-inĩ gwa Esther Wairimu na ũrĩa ũkoretwo agĩtũngio marũa ma mwĩrĩ nĩ mũndũ kwĩrĩkanĩte marigainie, mũmbunge wa Kandara Alice Wahome nĩ okĩrĩire maabitha a borithi nĩ gũkorwo matakinyũkĩtie ikinya o rĩothe gwa kahinda ka mĩeri ĩtanyihĩire ĩrĩ. Tũngĩaga kuoya ikinya ndĩru nĩ kuga twahota rĩu gũka guthikana koirire ke kamucio twoka kuregana nacio na ndauga ciiko icio ikirekwo ni mundu wa kuraihu tutikwenda kwaga na gutire hindi civil assistant gutire hindi andu amangiaga gwiciriria what is the problem na no makwaria kiria kina bata ni tuoe makinyaniru ma gutigirira aria mareka ciiko ici ni manyitwo na ni matwarwo bori na guthama na guthii kuria kwenda guthii kugiria uthuthuria wiki atia. Mũmbunge ũyũ gũkĩrĩ ũguo ahete maabitha a borithi thikũ itanyihĩire mũgwanja makorwo maikĩtie ekwĩrwo a ngero ĩno ngono. Kwaga ũguo agatongoria mũrũrũngano wa thayũ aumĩte thutha nĩ mũingĩ wa itũra o nginya gĩkĩato kĩa Wairimu gĩkorwo gĩkĩoneka. OCPD wa Kandara ndĩramũhe thikũ mũgwa na nĩ njũĩ nĩ mwerũ, ndamuhe thikũ mũgwanja atũnengere kĩhonia arehe andũ arĩa mareka ciĩko iria irekwo gũkũ mũciĩ ũyũ nĩgetha itũra rĩrĩ rĩhorere na rĩmenye nĩ atĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na hau tũtikwarĩrĩria na makorwo thikũ mũgwanja na tondũ haha niĩ ndauga na ndiĩyugithagia ndauga nĩ thikũ mũgwanja marehe andũ arĩa mareka gĩko gĩkĩ okorwo ti kuo moke itũra rĩrĩ meke mũcemanio wa baratha matwĩre nĩkĩ kĩagĩte matwĩre nĩkĩ kĩagĩte kwaga ũguo ngũka gũkũ na nĩ ngũmobilize andũ twaranĩrie tũkĩre tũringe haha tũthiĩ tũkarute borithi ya kabati wa vici twĩkĩre borithi iria ikũhota wĩra. Takoretwo ahoete riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Gabati maita merĩ o watũngio ngero na oho akaheana ndũmĩrĩri nguhĩ agĩtũmĩrwo na ya kũmwĩra nĩ megũkorwo makĩmũraga. Tikira rĩngĩ gwate gũtuĩke atĩ mũndũ ũmwe rĩ kana erĩ nĩ mekwaga itũra rĩgima tondũ rũciũ tũtiũĩ kana ningĩ nĩwe andũ a megwĩka atĩa megũkora na ũũ ti ũndũ ũngĩrema thigari no ũkorwo thigari ciĩna mũbũthia kana matirenda gwĩka atĩa kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mũmbunge ũyũ nĩ okĩrĩire rũhonge rwa ũrigiti kumana na kĩrĩa augĩte rĩtionanĩtie wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire kuona Esther ndakoretwo akĩrigiti wa naihenya amu ambĩrĩirie gũthiũrũrũkio angĩgatangĩkĩrwo divorce services and therefore I would have expected that our county headquarters hospital here, our county hospital in Murang'a has sufficient ability to receive patients who have been either gone through an accident,
or who have been injured in whichever manner, even if there is need of a police abstract or that they first do the needful, because an abstract can always be filled in when you are okay. Ngirifuatira mohoro ma Gikuyu TV ni rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Thirikari nene nĩ yagĩrĩire gũkorwo kũgerera Inspector General wa borithi Hilary Mutyambai na honge ciothe ciĩgiĩ ũgitĩri itigĩrĩre kĩmaramari kĩa mũthemba ũcio na to kĩmaramari gĩkĩ kũrĩ maramari ikoragwo kuo itũũra-inĩ njakara cia maitho matune inyariraga nda nĩ ciũĩkaine na inyuĩ maabitha a borithi mũgĩkorwo mũhithagĩrĩra ihoto cia andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku nĩ wega mũcenjie tondũ kwahota gũkorwo nĩ ngero yagerwo kũndũ kũngĩ ũmũthĩ kũrĩ wa gĩthaku gĩaku. Tũgĩtigana na icio rĩu tũgathiĩ na mbere na ndeto ĩngĩ nĩ atĩ aikari a Makwa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wanjikũ wa Kibe gũtigĩrĩra atĩ ndika rũhonge wa Kenya Power kana kambuni ya thitima ya Kenya Power kũmacokeria thitima iria ciorire mweri ũngĩ na ũngĩ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku makiuga ũrĩmi na nĩ hotomete mũtaka thitima gũcũngĩrĩria icigo nyingĩ ikorwo na andũ mandumanu rĩu kũrĩa mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ atumia marĩ mawagagu-inĩ na kana mũingĩ ũrĩ wagagu-inĩ na makĩria atumia kĩmwĩrĩ nake Sophia wa Mũciri nĩwe ũrahenga ndeto ĩyo mũkũikũ andũ arĩa mokagĩra gũkoma makamaga thaa kenda oima nja ũgakora mũndũ ũtuma kĩrĩko nake enda gũthiĩ Wanjũra gwetereire wamũrũ nĩ kĩ arenda akora ndenda packaging na agakũrĩkĩria. Aikari a Makwa kuma mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa marakaĩra thirikari kũmateithĩrĩria na gũkorwo makĩorota mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wanjikũ wa Kibe amateithĩrĩrie gũkinyĩra rũhonge rwa thitima rwa Kenya Power nĩguo makorwo magĩcokerio thitima iria ciorire kuona maikarĩte nduma-inĩ kwa ihinda arĩa mĩeri ĩrĩ. Transformer ĩyo yũkaga ĩgakorwo nĩ yatuĩka overloaded na nĩ yagĩa na kĩndũ kĩho gĩtagwo over distance na mau nĩmo mathĩna marĩa mahutĩtie transformer ĩno na matũrĩte mahutĩtie transformer iria ciothe cianakorwo ciĩ hau. Ĩno nĩ yakĩrĩ gũkorwo ĩ hau na makĩmĩrehe no njuge matiambire gũkorwo magĩkinyanĩria ũthuthuria kũna kĩrĩa hihi gĩkorwo gĩgĩcũngĩrĩra moka o gũcokia thitima no matiambaga gũkorwo magĩka thorough research ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona kĩhumo kana root cause ya mathĩna ma thitima na ĩrĩa ithuĩ nĩ twĩkĩte ũthuthuria witũ itũra rĩrĩ twĩna experts maigana ũna megiĩ ũhoro wa thitima na nĩ mageretie gwĩka research na nĩ ho maracokire marona na maraconclude wega atĩ transformer ĩrĩa twĩnayo harĩ ũguo nĩ twĩkĩte ĩ overloaded nĩ ĩkoretwo ĩ overloaded ĩhetwo andũ more than what it can be handled more than what it can be able to handle. Aikari aya nĩ matarĩirie gũthũka kwa ũthii wa na mbere wona gwakinyania ũrĩmi-inĩ matuka-inĩ ũndũ ũmwe na cyber-inĩ na gũcũngĩrĩria gũkobobana gwa gĩcigo gĩkĩ ona warutwo magakorwo makĩhinyĩrĩrĩka na njĩra nene rĩrĩa marathoma. Ũndũ ũcio ũngĩ akorwo nĩ ta rĩrĩa twĩna chaff cutter tondũ nĩ twakĩgũrire chaff cutter cia kũrĩ ng'ombe ici muona haha gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩithia atĩ na gũtinangĩria mahuti na gabanga nĩ ũrabatara kũrehe resource ĩngĩ ĩtagwo chaff cutter. Chaff cutter ĩrahũthĩra thitima koguo ũgũbatara gũcaria andũ agũtinda magĩtinangia mahuti macio nĩgetha ng'ombe icio cione gĩa kũrĩa. Ũgakora ona andũ acio na wamandĩka ona marĩ erĩ marĩ atatũ matirahota kũhũnia ng'ombe icio koguo ona productivity ya iria ĩgacoka thĩ. Koguo nĩ hathara gũtaranĩria na hathara ĩrĩa ĩngĩ. Kenya Power rĩ turamahe mbeca tutahũthĩrĩte na nĩguo mbiru ĩroka nene na kĩndũ ti kĩrĩa ũhũthĩrĩte. Rĩu tũgakĩũria andũ a Kenya Power na thirikari makĩria ona mũmbunge witũ Wanjikũ wa Kibe atũteithĩrĩrie ũhoro ũyũ wa thitima tondũ ithuĩ twamũcagũrire na ngoro theru ndikĩũ kana twakĩmũcagũrĩire ũthaka wake kana twamũcagũrire atũtetere mateta. Ũgũkũ wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo wĩhĩrĩirie kuona ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ atumia ũndũ ũmwe na ciana cia airĩtu nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno mathaa-inĩ ma ũtukũ o ta ũrĩa Jane Ngigi atarĩirie ũrĩa atumia kahĩri matũngĩtio mũtino wa kũhahamwo kĩmwĩrĩ na mageria gũthitanga ceceni-inĩ ya borithi gũkaringa o ihiga. Taruga mũtumia wanyitwo agĩmĩte gũkama o hĩndĩ ĩrĩa arĩkia gũtua mata agĩkora mũndũ akĩmũringaringa akĩmũria nĩkĩ ũrenda akĩmwĩra nĩ ũkũmenyera mbere
Hindi ya turu ka heni ale kirio ri. Muru cia mwirire atire thigo kome. Toci ni yathera. Muru ya kuonia atia. Hapo tuyo ge bado wega kunyitwo. Makwa akehura ripoti. Aya na statement gake wega ri. Muthigari ucio amuririe atiriri ukumuma we mwana. Niki kiwa kumanaga. Na mutuma kire kona kamundu. Twina thina na niturabatara guteithio. O uria kuri. Tondũ mũndũ wakũra toci nĩ yathera na thiĩrĩ agũtigĩra thĩna ũrĩkũ. Ribotera Gĩkũyũ TV kuma Makwa Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩtĩkaga Sophia wa Muciri. Mohoro maya ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ marathi kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ TV tukimarekereria rĩera-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũhuro wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Wonjoria ũrĩa ũrathiĩte na mbere kaunti-inĩ ya Naikuru kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩethecereire bũrũri-inĩ ũyũ, rĩu no ambĩrĩrie gũcokerera kahora rĩrĩa gĩkundi kĩa ene matatũ kũrĩa mwena wa Naikuru rĩu macokirie ngari cio mũthenya wa ũmũthĩ, kwagĩtuĩka ngari ici nĩ ire kaunti ya Naikuru gũkorwo igĩkuĩra taũni, ũndũ ũrĩa rĩu wĩkĩrirwo mũkonde nĩ mũikarĩte Stephen Muli ũrĩa augire atĩ rĩu ngari icio icokete kũrĩa ciakuagĩra thitĩnji hau kabere thutha wa igoti kũheana oda kana kũruta watho atĩ matigathamio thĩinĩ wa harĩa makuagĩra nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Na thirikari ya kaunti ya Naikuru ya mathengirie kũrĩa makuagĩra rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩokire mweri-inĩ wa gatatũ, ũndũ ũrĩa igeria rĩao rĩa gũkorwo makĩgeria kwaranĩria na kaunti ĩyo macokererie mĩhang'o yao ya gũkua rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga no rĩkaga gũthikĩrĩrio ona atĩa. Nake mũndũ wĩtwo Wambui wa Icũgũ nĩ ũracũgũkania na ndeto ĩyo. Yes, kwa majina naitwa Stephen Muli na mimi ndio mwenyekiti wa matatu hapa Nakuru County. Na siku ya leo tuko na furaha sana kama washikandao wa matatu, sababu vita tumekuwa tukipikana naye na county yetu kuondoa matatu zetu mjini. Koti imeweza kuturudisha mjini na tuko na furaha because sasa biashara yetu itafanyika, na watu wetu wale walikuwa kihangaika, matatu zile zilikuwa zimeshikwa na auctioneers, sasa biashara tutaweza kuirudisha. Na nataka kuambia wenzangu ni vizuri tuweze kufuata sheria zote za COVID-19, tuelewa ya kwamba kuko na ugonjwa na kila sako management lazima ifuate kila mikakati. Haya, kwa majina naitwa Simon Sangalo Lenasieku, mwenyekiti wa chuuzi kaunti ya Nakuru. Hakika siku ya leo tuko na furaha tele ya kwamba koti ya Nakuru imeweza kupatiana watu wa matatu ruhusa waweze kurejea katikati ya mji wa Nakuru. Na kama vile ambavyo mnavyoona matatu tayari zimerejea hapa, wasafiri wamefurahi, sisi kama wachuuzi tumefurahi kwa sababu hata biashara imeanza kuinuka. Kipindi cha miezi 7 tumeteseka, wengine wetu wameweza kuenda hospitalini kwa sababu ya mambo ya akili, kuna wengine wametotwa mizigo yao, kuna wengine walifunga biashara, ndoa zingine ziliweza kuvunjika. Kwa hivyo siku ya leo tunafurahi. Kwa majina mimi naitwa Charles Jenga, mimi ni vice chairman wa matatu za town service. Sisi hatuna vita na governor, yeye ndiye ako na ubaya na sisi. Na sisi hata leo hii biashara ikianza kunoga tutamnunulia nyama. Sisi hatuna ubaya na yeye. Na kama hata anataka kitu kidogo tutampatia, lakini aweze kuheshimu kazi yetu na kuheshimu wanabiashara wa Nakuru. Njoroge Njuhi, sisi ni wakaaji wa Nakuru na tunasema hivi kwa sababu koti imekubali magari zirudi town. Wewe kama governor, fisi huwa akuli watoto wake, lakini wewe ni fisi ambaye unakula watoto. Tunakuomba hivi, wewe wachana na kazi ya matatu. Kazi ya matatu, wewe hauna matatu, na kazi ya matatu ni kama call center. Kwa hivyo, pea heshima kazi ya matatu kama vile ambavyo unapatia biashara yako. Hatiudo tagaja rĩu niho ndĩrona tũgĩkinyia kwamba gwĩkĩra gathĩgĩ. Na ti kwamba gwĩkĩra gathĩgĩ, nĩ amu kama uanya gũthiĩ nĩ arĩ na ndeto ciĩgiĩ mathako. Koguo tũgũkorwo tũkĩmathikĩrĩria ngĩcoka kĩrĩkia nĩngũka gũkugĩra ũhoro